candidate wa Jubilee. Wale candidate tuko nao wawili wa Jubilee ni KIBIRU na NDAMBIRI. Leo ndĩrenda ndĩmũrie atĩrĩrĩ, Kirinyaga Jubilee nĩĩkarũgamia candidate eri. Ĩkarũgamia ũyũ. Andũ aya tũtemere atĩrĩrĩ. O ũrĩa angĩ marĩ. Mũikare thĩ, mũcire, mũke mũtwĩre atĩrĩrĩ, mũrenda atĩa. Marero masire ũmũthĩ na mauge kirete guo. Bas. Ndĩrĩigua andũ ũyũ nĩ Wanjikwarauga atĩrĩrĩ, mũthiĩ mũcire mũwe anja ũmũthĩ. Nĩguo mwauga? Thikĩrĩriai, nĩguo mwauga? Mwamera magacire? Wani macire? Na matũretere anja? Bas, ũguo nĩguo Wanjikwarauga. Mũtigatũret down. Mũtikarete andũ a Kirinyaga down. Make sure ati ni mwatũbe anja yenye itatupea ushindi. Asanteni. Angekuendete Jubilee kutoka kwa roho yako, huyo mtu ambaye amepatiwa certificate, unga yeye mkono. Tuhamwano ito kia Jubilee kibande mbere gũkũ na gĩtongorie mauti Kenya kumeria andũ othe na ku make sure andũ a Kirinyaga ni andũ a Jubilee. Na twe Jubilee tutikora tugoto Jubilee tutiurite na ndiramwira atiriri ubotanio ni ni kumwira turenda siasa bila wizi, tucoke turangire mbeca iria ciukite Kirinyaga nigetha tuhote gukorwo tukirutira andu wira. Thirikari ya Jubilee ni tuhete infrastructure, kiria turoka guku gwikara ni gwikira mbeca muhuko. Twicirie infrastructure no twinayo tugwika atia nayo nigetha twikire mbeca mihuko. Jubilee tuko ndani. No monyita twethe-inĩ wa thirikari kana mwenda tume thirikari-inĩ tũngiuma thirikari tũthiĩ kũ? Ithuĩ twethe-inĩ wa andũ wa thirikari, na nĩ ndĩramenya kwĩna tũmĩario tũrarangio na kũu kana tiguo, na nĩkĩo kĩramũthumbũra tondũ kũrĩ andũ matarabotona gũikarĩra gĩtĩ. Thimũ ciakwa iratũra raini papa makĩnjũria nĩ atĩa gũthiĩ. Ũrĩa kũbana nĩ ũũ, niĩ na Senator KIBIRU no tũraria gũtĩ tigiti ya gĩtĩ kĩa ngavana ĩbeanĩtwo na akorwo